Ceceni-inĩ ya borithi ya Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ya Masenyambura wa Mũrĩithi ahingĩrĩtwo akĩhũngwo mahũri. Mũnene wa borithi mwena ũyũ wa Njoro Stanley Koech akiuga mwĩkũĩrwo ũyũ nĩetĩkĩrĩte mahĩtia ma kũraga mwana ũyũ wa kairĩtu wa mĩaka 12 na gũcoka gũtiganĩria mwĩrĩ wake mabebe-inĩ. From the conversion statement, the accused is admitting to have committed the offense. He is alleging that he was under influence of some witchcraft forces that prompted or forced him to commit the act. Mwĩkũĩrwo ũyũ arerĩkana gũtabania gĩko gĩkĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ga thaa 11:30 na thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mathaa ma mwana ũyũ akiumĩra thukuru-inĩ kũrĩa hamwe na ira cira-inĩ ũyũ wa njũragano arĩ ciana cia thukuru iria ciacemanirie na mwĩkũĩrwo akiuma mabebe-inĩ. As we speak now, we are closing in, we are closing gaps, and we are recording statements from eyewitnesses who are within Njoro sub-county. The family ni masi mwanake ucio anyitwo athitangwo na oho tondu riri wira wiho na hari ucio na ciake muonire akiuma hau. Riboti ya uthuthuria mwĩrĩ-inĩ wa Masenyambura ĩkĩhithũkia mwana ũyũ akuire thutha wa gũitwo ngingo-inĩ yake kũrĩa akorirwo thakame matĩte, kũnyitwo kĩa hinya gũkũ guoko-inĩ gwake akĩonekana na irema cia kũrũmwo na magego. Alinyongwa na pia alibakwa, na tumechukua chembe za mwili kuchunguza DNA na kufanya pia toxicology. Ithuĩ tuta family Daktari riboti ratuhere nitũiganira nayo tondu agĩkwo postmortem tuma hau ngĩmũrora wega nĩwona hau ngingo-inĩ hakumatĩire thakame kuonania nĩahinyĩtwo mũno. Arabu rĩ mwena ũyũ ũngĩ wa ciĩga ciao cia ciarire auma mũthũkangie kuoneka nĩ mwanake ũcio nĩamũnyitĩte na hinya. Gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũyũ wa wĩkinaĩ kũhingũrĩte bĩnji njerũ ya thabarĩ ya gwetha kĩhoto kĩa Masenyambura. O rĩrĩ bamĩrĩ yake nayo yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthagania mathiko. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.